Akũhũra, arĩkia gũkũhũra arenda kũ have sex Oh, nawe. Yes. Mwana waku ĩ hau? E hau. Egwĩka atĩa? Tũtarĩrie. Arĩkia kũhũra rĩ, akanjĩra harĩa haraka. Njoku. Njoku. Na nĩ mũthenya barigici. Ngũgĩka atĩa, mwathani witũ? Mũtiũke rĩu, mũtinyongerera cai. Na gũtirĩ nduma, nĩ mũthenya barigici. Mwana e hau? Mwana e hau. Rĩu mana mũragi baba, nĩkĩ nĩkĩ Rĩu rĩ, ũreka? Egwĩka atĩa rĩu? Egwĩka atĩa rĩu? Ekũruta nguo. We arute ciake? Yes. Ĩwe ciaku nĩ Rĩu nĩ ngeregete nĩ ũrĩa hũrĩtwo, rĩu ndĩna ruo. Rĩu ndegete ũũ. Kũhũrwo rũhĩ na nguo cianjie gũtarũrwo. Atarũre maskati? Ĩĩ. Na tondũ Karĩa akĩrĩ kagĩathĩ ti gũkĩhura? Ah, rĩu kau ti gũgĩtarũra. Akaikia guoko mbere ya mwana. Mbere ya mwana agũikia ciĩga ciaku, arĩikia ciara nĩkĩ? Nĩ ndiũĩ, anga nĩ anyararĩte mũno nguhĩ mũthuri ũcio. Mwana waku akĩonaga agakũruta nguo ciothe mbere ya mwana? Ĩĩ, akĩngunyanagia kĩga tĩte arahu atĩ nĩ wega, hatirĩ wega wĩ hau, nĩ ũguo gĩkunyanagia ũũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku makoretwo oro makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga mũkawa wa Golden Palm ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Nĩ kũndũ kwega ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku. Kwĩna swimming pool, kwĩna kĩharo ũngĩrehe ũthoni, kwĩna nyũmba cia gũkoma, kwĩna irio cia kĩrĩu. Ũngĩũka gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, na nĩ ngwĩraga mũthenya ũmwe ũrĩũka ũcere gũkũ nĩgetha wone mwago na ikeno cia gũkũ Golden Palm mwena wa Keno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra, na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda kũruta ma stress. Tũkahe mũndũ mweke wa kwĩitũra tũtekũmũnjanji na tũkamũthikĩrĩria na njĩra njega nĩgetha tũigue maũndũ ngũrani, maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩhetũkĩra. Na ikĩo ithuothe twĩĩtaga The Mũrĩo Family, gũthikĩrĩria andũ othe na njĩra njega. Twĩ thĩinĩ wa Christmas na nĩ tũrambĩrĩirie mũtaratara witũ ũrĩa twĩtaga Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ ũtue na ngoro no purpose atĩ mũthenya Christmas ĩno kwĩna mũndũ ũkũrĩa Christmas nĩ tondũ waku na njĩra ya kũmũ sponsor, na tukugaga no support family ĩmwe with 1000, koguo no sponsor family nyingĩ na 1000 na 2000 na ngiri cigana ũna. Na ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, no wambĩrĩrie kuu kwanyu gĩcagi-inĩ, na ĩkorwo no ũremwo nĩ gwĩka ũguo, no tũkinye nĩgetha tũhote tũkĩruta wĩra ũcio kũhetũkĩra 0794 308 645, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Nĩ tũthiĩ na mbere gũtũkuonia mĩeke ĩrĩa ũkoragwo wĩ nayo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩnengerwo nĩ Promito Limited. Promito Limited makwĩraga nĩ ihinda rĩaku ũthiĩ na mbere na kũgĩa gwaku. Wĩ hau wĩna kĩea, ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kana nĩ ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, ona kana bedroom inya. Mũtare mathabu nao, ũrute 30% nao makue 70%, ũrĩhage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩgĩre na gwaku. Ondokea rent pole pole na Promito Limited. Aranĩria na Promito Limited kũhĩtũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Akũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Na no wega ngũririkanie atĩ Terrain Africa nĩ endia ya mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo Matu. Rĩu mena project njerũ mambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Matu, na marakwenderia project ĩyo ciringi 270,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 330,000. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ kũndũ kwega. Ĩno nĩ project njerũ na andũ nĩ mambĩtie kũmĩamũkĩra na kũmĩoya na njĩra njega. Na nĩ wega onawe wĩigĩre kaburoti kuu nĩgetha onawe ũkauga hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda yendagio nawe nĩ wegĩrire kaburoti. Tũkĩaga mweke wa kwaranĩria na CEO wao direct Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaria hamwe nake. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title tũtanathiĩ mũno cia mũgũnda ũcio ũrathirire, tondũ tugaga no nginya tũheane title tũtanathiĩ project-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia twĩna mũgeni tũcereire gũkũ kwa The Mũrĩo Family. Nĩ gũtũra marĩtwa make na atwĩre kũrĩa imĩte. Hihi wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ngũgĩ. Magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Patricia Nyokabi. Patricia Nyokabi. Ĩĩ. From Nakuru County. From Nakuru County. Nakuru County nĩ kũu taũni kana nĩ nakũu thĩinĩ Sogoroi? Kana gũtirĩ kũndũ ta kũu? Ndirĩ ndaigua Sogoroi. No. Nĩ marĩtwa ma gwĩkiriĩtĩra. Mau nĩ wekiriĩtĩra Ngũgĩ. No rĩu ndĩ hakuhĩ mũno na taũni tondũ ndĩ free area. Free area nĩ hau hakuhĩ na taũni Ah, ũguo. no hau nĩ ciringi 30. Ehe. Ĩĩ ũgakinya taũni. Nĩ wĩroragĩra The Mũrĩo Family? Mũno. Mũno mũno. Na nga download na nga No kerorera. Ehe, mũno mũno mũno. The Mũrĩo Family. Yes. Karibu sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Asante. Rĩu kũu Naikuru nĩ kĩĩ wĩkaga kũu ũguo taũni ũguo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Ndutaga wĩra wa PA. Ta patient attendant Nakuru level 6. Nĩkuo njugurĩkagĩra arwaru arĩa matarĩ na andũ ao. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga wa kũmathambia, kũmahe irio na kũmarora yani wega. Nĩ gwĩtwo wĩra ta ũcio tondũ nĩ gwĩtwo kana nĩ kĩ you tondũ nĩ ta rĩu niĩ mawĩra mangĩ rĩu no. Nĩ gwĩtwo kana nĩ kĩ wekũria atĩa thĩinĩ wa wĩra ũcio? Reke njuge nĩ gwĩtwo kuma matu-inĩ tondũ ti andũ othe mangĩhota wĩra ũcio. Nĩ wĩra mũritũ, ti wĩra mũhũthũ. Gũtĩkĩra kĩa mũrwaru na condition ciake ũrĩa okire ũgamũtĩkĩra kĩa kũmũhura kĩ ti wĩra mũhũthũ. Nginya kũmũthambia. Nginya kũmũthambia. Nĩ mũkũmacenjia nginya kĩoro. Wega biũ. Na courage ĩyo mũrutaga kũ? Reke njuge nĩ from heaven. Nĩ For once heaven. Yes. Nĩ kuma matu-inĩ. Tondũ ti wĩra mũhũthũ Ngũgĩ. Hihi nĩ gwĩkora wekorire wĩra-inĩ ũcio kana ũkiuga nĩkĩ ndute wĩra ũyũ available kana nĩ ũndũ ũkoretwo ũkũrĩte wĩ naguo? Ndikũrĩte ndĩ naguo. Nĩ gwĩkora ndekorire. Nĩ gwĩkora ndekorire. Ngĩũruta, ĩĩ. Koguo ũngĩona ũngĩ no ũrute? Ingĩona ũngĩ no ndute, no nĩ ndĩwendete mũno. Good. Nĩ wendete wĩra ũcio? Ĩĩ, wĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ nĩ nyendete gũteithia mũno, ndĩ na ngoro ya gũteithia. Na nĩ njiguaga wega mũno rĩrĩa ndĩra handle patient, nĩ njiguaga wega mũno. Rĩrĩa ndĩramũhe irio, rĩrĩa ndĩramũcenjia kĩoro, rĩrĩa by the way niĩ Ngũgĩ ndiguaga mũrukĩ wa kĩoro. Njiguaga ngĩkena mũno rĩrĩa ndĩramwĩka. Nĩ kesi ĩrĩkũ wanateithia ũkona ĩĩ ĩno haha Ngai nĩ wahũthĩra na njĩra nene? Okay, nĩ mũrwaru wokĩte wondi, arĩ wa arutĩtwo Naivasha, agũthĩtwo kĩongo na akahana ta mũgũrũku. Rĩu oka wondi ndeiguaga ndarĩ ũndũ, arĩ in bad condition. Na nĩ ndamũtiritire, ndarĩ na mũndũ wao. Rĩu nĩ ndamũtiritire kũmũhe irio, kũmũhuraga, na agĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno ekaga moru, no nĩ ndamũhandũrire na akĩhona na agĩtuĩka wa kũinũka kwao. Mũndũ nomo na mwega biũ. Ũndũ ũcio nĩ wakenirie ngoro yaku? Nĩ wakenirie ngoro yakwa biũ. Ona ndiĩtĩkagia nginya ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ. Nĩkĩ mwananaga nake? Tũtionanaga nake, nĩ athire na magũrũ make. Kũringana na condition ĩrĩa okĩte nayo thibitarĩ rĩ, ndũngĩaugire nĩ egũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu. No nĩ ndageririe biũ kũmũheaga irio kaingĩ kaingĩ, kũmũhuraga aikare mũtheru nginya agĩũkĩra. Rĩu rĩ, ithuĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa ma public, ithuĩ tũkoretwo tũkĩona manasi maratũnegenia, andũ maratũthinĩkania, andũ matarĩ, you know, andũ matarĩ na patience na ithuĩ. You know, we nĩ wonete maũndũ mau? Mekuo. Mekuo mũno kwa wĩingĩ. Kana nĩ frustration ya kwaga kũrĩhwo? Nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo? Nĩ mũmbĩre wa mũndũ. O mũndũ arĩ ũrĩa handũ rigi. Yani ngoro ya mũndũ. Nĩ ũrĩ wathondeka mũndũ, nĩ njũĩ ũrarigwo interview nĩ ũkwambĩrĩria nako. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wathondeka mũndũ, nĩ ũratiriti mũndũ, ũgateithĩrĩria mũndũ na mũndũ ũcio ũgacoka gũgũcokeria ngatho. Because ithuĩ in Kenya, in Africans gũcokia ngatho nĩ ũndũ mũritũ mũno. Reke njuge anga nayo nĩyo namba ĩrĩa nene mũno ya gũka gũcokia ngatho. Yes. Taririkana mũndũ ũmwe wana gũcokeria ngatho. Nĩ mũtumia wĩho, arĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari, agatinio kũgũrũ. Mũtumia ũcio nĩ ndamũteithirie biũ biũ na nĩ acokire nĩ anjokeirie ngatho. Na njĩra yarĩ nene mũno na ngĩkena mũno. Na ti ũmwe kana erĩ. Nĩ moka. Koguo waruta wĩra nĩ wonaga nĩ moka nĩ ũkuona mũndũ nĩ egũkora thank you nĩ tondũ wa harĩa ũrandeithirie. Ĩĩ mũno, na ũgakora mũndũ ũcio ona nĩ agũbuatĩrĩra na thimũ, agakũjuria hali, agagũcokeria ngatho. Iyo mambo nĩ Thank you. ndĩcemanĩtie namo. Angĩkorwo wĩ mũndũ wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa marutaga wĩra ũcio na gĩtĩo kĩnene, congratulations. Aye, thank you. Thĩ ĩno tũretha andũ mekũruta wĩra na passion, merutĩre na mende kũruta wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha mahote gũkorwo magĩtungata wega. Thank you, congratulations. Rĩu Patricia ũciarĩirwo kũ rĩu? Naikuru nĩkuo kwanyu kana nĩ gũthiĩ wathire kũu ũguo? Naikuru nĩ gũthiĩ. Gũciarwo njiarĩirwo Ndũndũri gwa Kĩongo. Ndũndũri ti kũrĩa rũgongo? Ĩĩ, kũrĩa heho-inĩ rũgongo. Ngarererwo kũu, ngathomera kũu na ngahika o kũu, ngagĩcoka ngauma kũu ngathiĩ Naikuru. Ũgũciarĩrwo kũu, ũthomere oro kũu na ũhike oro kũu? Na ngĩhika o kũu. Ngai nĩ mwega, ndũgakuĩra kuo. Ĩĩ, matukũ makinya mĩaka 200 ĩgũgĩũka. Amen, amen. Rĩu ũgũthiĩ thukuru cia kawaida oro kũu nokuo gũthomera kila kitu? Ĩĩ, nĩkuo ndathomeire from nursery nginya harĩa ndagĩkinyire. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgũcoka ũhike? Ĩĩ, nĩngũhika. Tondũ ndĩrakĩona kĩaro kĩrĩ na mbete. Nĩngũhika onokorwo nĩ yo thaka rĩ, nĩngũhika. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩu nĩ mbete ĩyo ũrutwo kĩoro kĩara kĩu. Ĩĩ, njĩkĩre kũ? Wĩkĩre rĩu itikare hau tondũ nĩ ũrahingĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno mweke wangĩ. Oh, nĩ ndĩreka atĩ, ũguo rĩu no ndute njĩkĩre haha. Ĩĩ, ĩkĩra hau ũguo. Ah, okay. Kaba ĩ kĩara-inĩ kĩu ũguo. Tondũ ndũgakorwo rĩu ũkĩoya moko ũguo ũkĩhoya mũthuri rĩ, igũrũ rĩrona ũyũ akĩrĩ na mbete. One hũ. Oi Ngai. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũhike ũkũhika oro kũu? Ĩĩ, ndahikire. Gũgũthiĩ atĩa? Ndahikire o kũu. Okay. Itũra o rĩanyu? Ti hanene ngũgĩ. Ti hanene. Nĩ handũ ũngĩthiĩ na ciringi 30. Mwanake ũcio mũkũrutana nake kũ? Mwanake ũcio rĩ, Tondũ tirakĩmũgweta rĩtwa nĩkĩo Nĩ twamenyanĩte nake through my father. My father arĩ bundi wa rendio. Rĩu mwanake ũcio arĩkia class 8 rĩ, nĩ okire akĩaga gũthiĩ secondary na akiuga ekwenda gũthiĩ kothi. Rĩu baba wao ĩrĩa onire angĩmũhe hũthũ rĩ, Nĩ ya rendio. Nĩ ya rendio. Na ũrĩa ũrakĩrutana rĩ, nĩ ithe wa Patricia. Ehe. Mwanake agĩgĩũka na agĩgĩ Ekũrutĩra kũ kwanyu? Ĩhĩ, gakambi. Gatuka-inĩ ka baba Ka wanyu. mũthee. Hau nĩho athiaga agakĩrutĩra wĩra. Hau nĩho twacemanirie na We nawe nĩ ũrathiĩ nduka-inĩ ya Oh, mũthee. ĩĩ ni mũno. Nĩ ndagĩthiaga ha mũthee. Ĩĩ ni mũno. Na nĩho rĩu ndagĩcemanĩirie na mwanake wakwa. Na tũkĩgĩa. Muonana nĩ mũkwendana? Ĩĩ, mwega mũno. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo nĩ wendanĩte na ũngĩ mbere? Ĩhĩ. Ehe. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe wa mbere? Ĩĩ, ya, ya. Ehe. Rĩu rĩ, mũthee nĩ aramenya gĩũthiĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mbere kana nĩ mũrahota kũhitha hoiti? Ĩĩ, hoiti no nginya tũhithe. Wega mũno. Gũtirĩ ũndũ ararũgĩra. Koguo keki mũgũthiĩ mũrĩe na mũcoke? Na tũgacoka. Ũhoro ũgathira. Ehe. Ĩĩ, ya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Na tũkahura mĩromo. Nĩ kũrĩa keki na kwĩhura Ĩĩ, mĩromo. ta ũrĩa andũ aingĩ mbona wĩ kanitha-inĩ ũthiaga ũkarũma na ũgacoka ũkairithia praise and worship. Yes. Rĩu rĩ, mũgũcoka mũhikanie na mwanake? Ĩĩ, twahikanirie na mwanake. Mũkũhikania nake tondũ nĩ ihu wagĩa ĩ, kana mũkũhikania nake nĩ tondũ nĩ mwendaga kũhikania? Okay. Niĩ reke njuge ndakoretwo ngĩruta wĩra wa nyũmba, kĩndũ ndarĩkia cukuru ndathire kũruta wĩra wa nyũmba. Ngĩruta wĩra wa nyũmba kĩndũ ta mĩaka 2. Ndaruta wĩra ta nyũmba. Wĩra wa nyũmba nĩ house help. Ĩĩ, nĩ Maretwo house house managers. Yes, yes, yes. Ngĩruta ta mĩaka 2. Ndaruta ta mĩaka 2 ngĩigua wĩra ũyũ nĩ ũranogia. Wakũnogagia nĩkĩ wĩra ũcio? Tondũ ndaruta ihinda inene mũno mĩaka 2 niĩ ndigũikara kwa mũndũ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩno 2 ũkũruta kwa mũndũ ũmwe? Aca. Nĩ ndarutĩte mĩciĩ ta 3 ũguo. Ngĩigua nĩ wanogia. Na rĩu mĩciĩ ĩno 3 nĩ mathĩna marĩkũ matũmaga ume mawĩra kũu? Rĩngĩ nĩ matharau. Mũndũ rĩngĩ egũkũima irio. Yani matharau. Kwĩna andũ maimaga andũ aruti a wĩra irio. Wega biũ Ngũgĩ. Andũ ndũrĩ wa we ndũmoĩ andũ. Irio cia Na andũ nĩguo makorwo marĩ gũkũ kanitha-inĩ, atĩ nĩ marathiĩ igũrũ, ũrĩa mendete mwathani. Ai, kũndũ ũngĩhota gũteithia mũirĩtu wa wĩra ũrĩa wĩ Wĩra gwaku rĩ. mũraihu. Nũ ũcio ũngĩteithia? Wacha maringo. Ona ndiũĩ. Rĩu matharau. Andũ magathiĩ makarĩa nja we ũgatigwo kũu. Ũrĩ Yani ũratiritwo ta second class. Yes. Rĩu ngĩamba ngiuma kũu kwa Gũtuĩkaga athuri nĩ mahoyaga keki, nĩ wahoetwo? Athuri, ĩhĩ. Ona ndathũire ũndũ ũcio mũno. Nĩkĩ? Ndiendaga itherũ rĩu rĩa mũthuri ũcio wa kũu nyũmba Okay. ĩyo. Rĩu kũu waima nĩ mĩciĩ ĩyo yothe nĩ matharau? Tũmatharau tũdogo tu, na kũngĩ nĩ niĩ ndeyendera. Okay, kũndũ kwarĩ o kũndũ kwega. Ĩĩ, kwarĩ gũtiarĩ kũndũ kũngĩ kũũru, kwarĩ na kũndũ kũngĩ kwega. Rĩu wanoga ũgwĩka atĩa? Ndanoga rĩ, ngĩciria ngombore kanyũmba handũ. Ndĩikarie, rĩu ngathiĩ ibarũa. Ngacoka gwakwa. Cibarũa cia kĩ? Cia kũhũra nguo. Rĩu ndanogetio nĩ kwene biũ. Rĩu ngiuga ngũkombora nyũmba, ngathiaga ngahũra nguo, yani nyanjĩrĩri kwĩrera, nyanjie gũkũra. Ĩĩ, tondũ wĩ kwene nĩ ndũngĩkũra. Ndũngĩkũra. No wĩ haku nĩ ũkũmenya ũguo nĩguo Nĩ gũthiaga. ũgũkombora kanyũmba? Ĩĩ, nĩ ngũkombora kanyũmba. Na tũgĩikara na my sister. Twakombora kanyũmba. Njamba yaku no mũraria? Ĩĩ, no tũraria. No nĩ yarĩ na tũmatharau. Ti ta yanyendaga, ndikĩũĩ nĩkĩ. Na tũkĩaria, nĩ twaragia kawaida. Sasa tũikarĩte na my sister rĩ, ngĩona wĩra gũkũ ndũroneka. Nĩ ngiĩkire anga mũno. Rĩu rĩciria rĩrĩa ndeciririe ngũgĩ na wana, ndeciririe o ũrĩa ingĩhika. Kanda ĩyo nĩ yanjĩũrĩtie kana no hike, ngamĩraga ca, ngamĩraga ca. Mathĩna ma kũingĩhĩra ũkiuga ũhike. Ngiuga rĩu ngwĩtinda ngĩũrũra gũkũ ngĩcaria wĩra wa kũhũra nguo. Reke hike tu. Ngĩhika. Kwĩ mwanake ũrĩa? Kwĩ mwanake ũrĩa. Ũrĩa wa rendio. Ĩĩ, ũrĩa wa rendio. Tũmwĩte mũrendio. Ĩĩ. No nĩ aumĩte wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo tũkĩmenyana nake rĩ, ndarĩ wĩra-inĩ wa rendio, endagia iria. Ĩĩ, taũni. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũkũmwĩra, we nĩ ũkũmwĩra nĩ ndĩroka kũhika? Rĩu tondũ nĩ anjũrĩtie maingĩ ngĩregaga rĩ, ngĩona ngathĩna nĩ ũndĩire mũno. Ngiuga rĩu nĩ ngũmwĩra ĩĩ. Agĩũka kwendia iria taũni rĩ, agĩũka ngĩmwĩra rĩu niĩ ũrona ũrĩa ũranjĩraga, nĩ ndetĩkĩra tũthiĩ. Tũkĩoyana. Niĩ ndahikire ũguo. Ũgũthiĩ kũ? Kwao. Gĩcagi? Ĩĩ, gĩcagi kwao. Rĩu we wetĩkĩra ũhiki ũtwarwo gĩcagi? Ĩĩ, ndiarĩ na thĩna, ndaikaraga taũni, ikaraga kwao, nĩ iria oyaga agatwara. Hĩndĩ ĩyo we, hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo? Ndiarĩ mũhonoku. Ndiarĩ mũhonoku, ndahonokire ndahika. Haya, nĩ ũgĩkĩhika? Ĩĩ, ngĩhika. Na tũgĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre wega. Na Nĩ ũgũthiĩ ũkuo kwanyu? Ĩĩ, nĩ mathire. Mũthee nĩ ekũmaka mwanake wakwa wa rendio nĩwe? Ũguo na tiga kũmaka kĩndũ kĩrĩa baba anjĩrire, wona moka na mauma, baba anjĩtire akĩnjĩra, Ngai, mwana wakwa, kũu nĩ kwathiĩ. Na agĩkinyia ndeto hau. Nĩkĩ kaya moĩ in a different way? Ngwĩciria nĩ amoĩ. Nĩ amoĩ na different. Reke tuone ũrĩa kana nĩ gĩgũkũramba. Rĩu rĩ, ngĩniĩ ngĩgĩcoka, tondũ nĩ agĩũka nĩ akiuga rĩ, tũkuo tũgĩgĩthiĩ, tũgĩgĩcoka kwa mũthee. Nĩ mũkũingĩra honey, nĩ mũgũikara honeymoon? Honeymoon. No ngũgĩkĩrĩ o kwanyu nyũmba? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ twathire honeymoon. Mũgĩikara, mũgĩikara mũtekũhĩtania. Ĩĩ, twaikarire no tũtiaikarire mũno, twaikarire mĩeri 3 nĩ twanjĩtie kũgiana. Mũragianĩra kĩ? Haya, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twambĩrĩirie kũgiana, niĩ gwakwa andigagĩra iria nuthu rita. Nĩrĩo ndarugaga narĩo cai, na ndangũragĩra cukari, niĩ kwanja ndahika ndanyuaga ndubia ngũgĩ. Na mũndũ ena mbia ti atĩ ndarĩ, no Ngai no mwega, rĩu ndanyuaga gatubia, rĩu nĩandigagĩra karia nuthu na ngakiuga no wega tondũ Arega kũgũra cukari nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ wamwĩraga agũre? Ĩĩ, Akũiga no ndarĩ atĩa? na mbeca icio. Niĩ nĩ ndakĩmenyerete kũnyua ndubia na ndiarĩ na thĩna tondũ ĩkĩrĩ na karia na nĩ gĩkombe kĩmwe gĩakwa. Rĩu brother yake rĩ, nĩonaga iria rĩrĩa ndĩratigĩrwo, arĩ na mũtumia na kana. Agĩũka mũthenya ũmwe akĩnjĩra, na ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre iria, rĩu ũtigagĩrwo ũndahĩrie. Ngĩmwĩra karia gaka ndigagĩrwo nuthu rĩ, ngũgũtahĩria arabu niĩ ngũnyua kĩ? Niĩ ndiũĩ ũrĩa mathire makĩaria na mamu wao. Magĩũka nja gwakwa. Makĩnuma na sister yake na mwanake ũcio na mũtumia wake. Nĩ manjarĩirie ciugo njũru mũno. Ngĩigua ciandakaria, ngĩigua ciandura. Makũruma nĩkĩ? Nĩ nĩ iria? Nĩ iria. No anga marĩ na ũndũ ũngĩ niĩ itoĩ, no nĩ manjarĩirie ũru mũno. Nĩ ũkũmenya gũkũ nĩ kwang'ania. Gũkũ nĩ ũkũmenya nĩ kwang'ania, gũtiikaraga ũguo ũrĩa ũkwenda. Ngai, niĩ ngũgĩ ndamakire ĩ. Ngĩigua Mĩeri 3 wahika. Ĩ, mĩeri 3. Ngĩigua ngoro yakwa yaigua ũru. Nĩ ndathire ngĩbanga nguo niĩ ngĩthiĩ, ngĩthiĩ mũciĩ. Oka agĩkora ndirĩ kuo, agĩũka. Agĩũka nginya mũciĩ akĩnjĩra thire nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndigũikara kũu kwanyu. Ũguo ndarumwo irumi icio ciothe niĩ ndikũhota, nginya nĩ mamu wanyu niĩ ndikũhota. Gũgĩthiĩ ũguo. Tũgĩikara, tũgĩcoka, tũgĩcoka. Nĩ egũcoka akũgĩre? Ĩĩ, nĩ twacokire. The same day? Ĩ, mokire na mamu wao kwanja. Ũrĩa, ũrĩa andũ a gĩcagi makĩgĩraga. Ĩĩ, makĩgĩranaga. Wagĩrwo rĩu mũtumia nĩ ekuona nĩ akũrumire nyina wao? Ĩĩ, hĩ, ndaugire. Augire andũ nĩ kwaria maragia. Yaani Na niĩ ndierire nginya baba, ndierire nginya baba nĩkĩ gĩgũtũmĩte njũre. Nderire baba athiaga ũtukũ na agoka rũcinĩ. Ndiendire kũmwĩra mamu wao nĩ anumire kana kĩ. Na ngĩ cut Story ĩyo ĩgĩthira. Ĩĩ, na tũgĩcoka. Baba akĩnjĩra mũndũ ndoraga ũguo ĩ, mũndũ ndoraga nĩ tũhĩtia twa wana, na ngĩgĩcoka. Ndacoka Ngũgĩ rĩ, mũthuri wakwa rĩ, thimũ ciake ciahũragwo ũtukũ mũthenya rũcinĩ, ũgakora message. Nĩ mori. Ĩĩ, rĩu tũtikĩrĩ hau atĩ nĩ gũkĩenda na ndũrĩ na thĩna na thimũ ya mũndũ. Niĩ kwanja ndiarĩ thimũ. Haya, ũgakoraga message, nitumie fare nikuje tuonane. Sijui nini, maũndũ maingĩ. Ngiigua mũndũ ũyũ nginya nĩ aranogia hakiri. Rĩu ambiri kũnogia hakiri na mĩeri 3. Kwao nĩ wanji kwĩrwo ciugo ta ici, message mathimũ kĩ, na nĩ hĩndĩ wahika. Niĩ rĩu ndambĩrĩirie kũnoga o kahora o kahora. Rĩu rĩ, nĩ ũramũria message ci thimũ-inĩ? Ĩĩ, agakwĩra ũcio ona nĩ twatiganire, tigana nake. Ũcio tigana nake, nĩ twatiganire. Ona tũtiaragia. Ngai nĩ egũcoka mũrathime na ciana? Ĩĩ, Ngai nĩ andathimire na kana. Ga kahĩĩ. Kega mũno. Season-inĩ oro ĩyo? Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩũra ndarĩ na ihu rĩa mĩeri 3. Rĩu nĩ nda Wahikĩte narĩo? Ĩĩ, hĩndĩ ahikĩte narĩo ndarĩgĩrĩire kũu. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka ũkĩgĩe mwana? Ĩĩ, nĩ ndagĩire mwana. Na ndagĩa mwana nĩ ndagereire mathĩna maingĩ mũno Ngũgĩ. Tondũ mũthuri wakwa niĩ ndandeithagia na ti mbia akoragwo agĩte. Ndagĩa mwana ndĩna mĩeri 3 rĩ, niĩ ndanjĩrĩirie gũthiaga gĩbarũa. Tondũ nĩ ndĩrabatara kĩndũ kĩa mwana, ndĩrabatara nguo cia mwana, ndĩrabatara niĩ mwenyewe tũindo Mũthuri waku twakwa. ndĩragũ-providera indo No, icio? no, no, no. Na no araruta wĩra? Yes. Na wamũrie kuga atĩa tondũ nĩ mwakĩaragia nake? Niĩ mũthuri wakwa ndiamũragia tondũ ndoragio ciũria. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ekũrũa kũu ta mbogo. Ahũre ũ? He, niĩ. We nĩ wahũragwo? Mbara Ngũgĩ niĩ hũrĩtwo, ndĩkĩrĩ yoneka no angekoneka rĩngĩ. Wambĩrĩirie kũhũrwo rĩ? Ndambĩrĩirie kũhũrwo, twahĩngĩcanĩire, ndathiĩte gĩthomo gĩa atumia, tũthiĩte na my mom. Tũgĩthiĩ Mathai-inĩ rũ? My mom. Anjĩtĩte gĩthomo gĩa atumia. Tũgĩthiĩ Bahati gĩthomo gĩa atumia. Twathiĩ gĩthomo gĩa atumia rĩ, ngĩkĩinũka, ndainũkire njereirwo. Mũthuri wakwa rĩ, ngĩkora akĩruga matumbĩ. Nĩ hwainĩ nĩ gũgĩtukire. Nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ thaa ĩmwe-inĩ. Ngĩkora akĩruga matumbĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũrakaru, na niĩ ndiramenya kana nĩ mũrakaru, ngĩmũria Ngai, waruga matumbĩ arabu ithuĩ tũkũrĩa kĩ? Tondũ ndarenda nginya gwĩtio mbeca cia kĩndũ. Ngĩmũria ithuĩ tũkũrĩa kĩ? Anjĩrire we, we, ndakwĩra wanjarĩrie kiugo kĩngĩ, nĩ ũkũmenya. Niĩ ngĩũkĩra. Ngĩthiĩ gũkĩra ũguo hetũke rĩ, akĩnyita. Watuire gũkũ nĩ gwaku, ũkagetha iria ũkwenda. Kundi, kũ, ngĩgwa kũu. Ngiuga mbu. Mamu wao magĩũka. Na mamu wao nĩo manjũrĩirie. Nĩ gũtandĩka nguo wega mbara njega. Ĩni. Ĩĩ, ngĩragwo ũtuĩte gũkũ nĩ gwaku. Ũkagetha iria ũkwenda. Nĩ kũuma. We ko ũtamwĩrĩte kũrĩa wathiĩ? Nĩ ndamwĩrĩte. Nĩ ndamwĩrĩte. No kwĩritia? Ĩĩ, nĩ kwĩritia kũu. Ũgĩtandĩkwo wega? Mbara njega biũ Ngũgĩ. Mbara njega biũ. Wahũrwo we nĩ ũkuma, nĩ ũkũra kana ũgũikara oro kũu? Ndiorire, rita rĩu rĩa mbere ndiorire, ndaikarire o kũu. Ngĩkiuga rĩngĩ nĩ egũgĩcenjia. Rĩu ndaikarire o kũu ndiorire. Ndiorire. Nĩ ũgũcoka ũhũrwo ĩngĩ? Haiya. Ti ĩngĩ. Ingĩ. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa ta tũhe rũgano tondũ nĩ ũgĩũkire? Haya, rĩu rĩ, mũthuri wakwa maita maingĩ ndararaga nyũmba. Araraga kũ? Wamũria kĩũria agakwĩra ndaire puru na kana ndũgacoke kũnjũria ciũria ta icio. Mũthuri wakwa angĩaumire wĩra na mĩtũngi, ũrĩa aumire thinacara, oke hwainĩ, ethambe, nĩ ũguo akaumĩra. Ndũkũmenya kũrĩa athiĩ. Ndanakũria gũkũrugagwo kĩ kana mũkũrĩaga. Na ndũkũmũria wĩ kũ? Ĩhĩ. Ndũkamũrie ciũria ta icio, we ndoragio ciũria ta icio. Nĩ arũme arĩa niĩ ndiaragĩrio. Ĩĩ, we ndaragĩrio. Nĩ egũcina ngari. Aiya, ũru mũno ĩhĩe. Ĩhĩe biũ. Ehe. Rĩu rĩ, we waikaraga kĩhiko-inĩ kĩu atĩa atĩ mũndũ ndarorio ciũria, ndũngĩmwĩra ũndũ, atĩ no athiĩ arare na kũu nja na ndarĩ answerable kũrĩ we? Reke ngwĩre Ngũgĩ, mũndũ ũcio ona nĩ aninaga wiki ararĩte rĩu. Na ndoragio? Ĩĩ, kana agoka, Akarũa agacoka akauma agathiĩ. Arakũhũrĩra kĩ hĩndĩ ĩyo? Tũhũ mũtheri, tondũ no njugire ũcio nĩ tũhũ. Nĩoka nyũmba wamũria rĩu ũthire na nginya ndũnatũtigĩra kĩndũ tũngĩruga. Anyitaga ũguo akangũtha hendi ku ngagwa kũu. Ndakwĩrire ciũria ciangĩ cia ũrimũ ndũgacoke kũnjũria. Niĩ ndiũragio ciũria ta icio. Ũguo. Ngũrie atĩrĩrĩ, we tondũ waikara kĩhiko-inĩ kĩu, we ndonaga mũndũ ndarakwenda? No kwĩringĩrĩria. Kawarogetwo. Na anga ndarogetwo nguge ona nĩguo ngiugaga ndarĩ mũroge. Na We mũrogi tondũ mũndũ agathiĩ mũndũ kwao. arĩgĩkĩhũra ararara nja wiki ĩmwe, arara nja wiki ĩmwe oka no gũkũhũra agacoka we nĩkĩ wekaga kũu? Anga nĩ kwĩringĩrĩria handũ ũtarendwo Ngai. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩte nginya mwana. Mũcimu ũcio wahũra hĩndĩ ĩyo ya mĩeri ambĩrĩirie kũhũra ndagĩa mwana ena mĩeri 3. Ĩĩ. Rĩu mwana no arakũra. Ĩĩ kana no karakũra. Na akĩhũra mũno, mbara yakoragwo ĩ nene mũno. Na ndũrora? Nĩ ndoraga. Niĩ ndiora njũrĩte maingĩ mũno. Maita ta maigana ũngĩka meciria? Nĩ makinyĩte 10? Oi Ngai, atĩ 10 kana 50, 70. Ũkora ũgathiĩ mũciĩ, nĩ ũkũgĩra? Nĩ ekũngĩra. Reke ngũcokie thutha, mũciĩ gwitũ rĩ, twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ, twaciarĩtwo tũrĩ 11. Rĩu gwitũ rĩ, kwarĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Rĩu ona gũcoka hau ona ũkarigwo rĩu ningĩ ũtitike mwana, ũcokie mwana hau riko, rĩu ningĩ wathiĩ gũtuĩka mũrigo mũnene. Ĩĩ. Rĩu ona wora thikũ igĩrĩ ũgecokia. Niĩ nĩ ndecokagia na ti rĩmwe. Ona anga ndecokia kũu anga nĩguo onaga anga ndirĩ hakiri. Ũyũ gũtirĩ handũ angĩthiĩ. Ona ndahũra no arĩco. Rĩu koguo agagũtandĩka wega akĩmenya gũtirĩ kũndũ ũrĩthiĩ. Itangĩgĩthiĩ na ndathiĩ kũrĩa rĩ, moritũ ona nĩ aramona onake rĩ. Nĩ aramenya inyuĩ mũrĩ athĩni. Nĩ egũcoka. Na ngũrie kĩũria rĩ, hĩndĩ ĩno arakũhũra rĩ, no mũragĩa na mapenzi? Niĩ ndakinyĩte handũ ngaigua ndĩmũmenete na ngoro yakwa yothe. No wenda no mũgakĩrĩa mapenzi? Ĩĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Niĩ ndakinyĩte ngũgĩ handũ ngamũmena biũ, ngoro yakwa ĩkaigua ĩmũmenete biũ. Tondũ mũndũ ũyũ arakũhũra, agacoka agagũtarũrĩra nguo mbere ya mwana, agagũikia ciara. Rĩu ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mwana nĩ ekũneneha? Ĩĩ nĩ kanenehire na gakinya mĩaka 2, mĩaka 3. Nĩ gekuona ũkĩhũrwo? Wega biũ. Nĩ karamũria baba nĩkĩ? Rĩu kwanja karĩraga, gagathiĩ gakagĩra kĩmũtĩ nja, goke kahũre baba wao. Baba wao niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrimũ, akagũtha mwana rũhĩ, mwana akathiũrũrũka akona ndini. Ũguo nĩguo ndaikaraga. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ta tũhe incident ĩyo watarũrĩirwo nguo atĩ tũtarĩ, what happened? Aya, rĩu hau nĩho story ĩrĩ. Ĩĩ, ahũraga agacoka nĩ arenda gũkoma na niĩ, kana nĩ mũthenya kana ndendaga kũmenya. Akũhũre acoke akome nawe at the same time? Yes. Ndarega akandarũrĩra nguo, akanjikia ciara mbere ya mwana, ona ndaramaka. Ndamakaga. Rĩu rĩ, nĩ ũratũteng'eria, you know, this is the Morio family. Yes. Thiĩ kahora. Thiĩ kahora, rĩu tũhe ũhoro wega. Akũhũra. Arĩkia gũkũhũra arenda kũ have sex nawe. Oh, yes. Mwana waku e hau? E hau. Egwĩka atĩa tũtarĩrie? Arĩkia kũhũra rĩ, akanjĩra harĩa haraka. Njoku. Njoku. Na nĩ mũthenya karigiti. Ngũgĩka atĩa mwathani witũ, mũtiũke rĩu, mũtinjongerera cai. Na gũtirĩ nduma, nĩ mũthenya karigiti. Mwana e hau. Mwana e hau. Rĩu mwana mũragi, baba nĩkĩ? Nĩkĩ Rĩu rĩ, ũreka? egwĩka atĩa rĩu? Egwĩka atĩa rĩu? Ekũruta nguo. We arute ciake? Yes. Ĩ we ciaku nĩ Rĩu ũkũruta? nĩ ngeregete nĩ ũrĩa hũrĩtwo rĩu ndĩna ruo. Rĩu ndegete ũũ. Kũhũrwo rũhĩ na nguo cianjie gũtarũrwo. Atarũre maskati? Ĩĩ. Na tondũ Karĩa akĩrĩ na kangĩ gathĩ ti gũkĩhura? Rĩu ĩ, kau ti gũgĩtarũra? Akaikia guoko. Kai. Mbere ya mwana. Mbere ya mwana agũikia ciĩga ciaku, arĩikia ciara nĩkĩ? Nĩ ndiũĩ anga nĩ anyararĩte mũno nguhĩ mũthuri ũcio. Mwana waku akĩonaga agakũruta nguo ciothe mbere ya mwana? Ĩĩ, akĩngunyanagia kĩga. Tete arahu, atĩ nĩ wega. Hatirĩ wega wĩ hau, nĩ ũguo ũgĩkunyanagia ũũ. Na nyondo. Ũguo. Maũndũ maritũ mũno. Nĩ ũgũkoma nawe mwana e hau? Yes, ndarĩ thoni. Ndarĩ thoni ona hanini. Arĩkia gwĩka atĩa rĩu? Yakauma akehura agathiĩ. Ũgatigwo hau ũkome ũhurũke, ũhurũke mbara na mbara ĩyo ĩngĩ. Riũa nĩ ũgwĩthamba wĩthambe waremwo ũikare. Mwana rĩ, mwana ekuga atĩa rĩu Ngai? Ciarĩ thoni nyingĩ mũno Ngũgĩ. Na ũndũ ũcio niĩ ndatũraga ndĩraga. Na weka ũtarororo nawe kaĩ ũhanire atĩa mũndũ Nĩ ũyũ? ngũra ngora ngagĩcoka ngora thikũ Ona igĩrĩ gwĩka ũguo no ngacoka. ũkũra na ũcoke ũcoke. Ii, nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩ kũu. Aya aca we onawe warĩ na thĩna we. Ndarĩ na thĩna tianga. Tondũ rĩrĩ imagine kahari we no wĩtĩkĩre maũndũ ta mau ai mũndũ ũgĩke matharau mothe, you can imagine mũndũ agĩgũtarũrĩra nguo mbere ya mwana, acoke agũikanie ciara icio ũguo agĩgũkunyanagia kĩga, acoke akome nawe mbere ya mũrũguo. Ai Imagine ndathiaga na ngacoka, anga ndakĩrĩ mũroge no njugire ũguo. Ndathiaga na ngoka na ngerehe na ndiraterera ngĩrwo. We nĩ mũciĩ ndĩrathondeka Ngũgĩ, mũciĩ, na ndirenda kũrandaranda. Nĩ agacenjia mũthuri ũcio, nĩ agacenjia akagarũrũka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ rita egwĩka ũguo maita ta maigana? Egwĩka maita maingĩ ana kũruta nguo mbere ya mwana maita maingĩ? Rĩu kũu garĩ kaũndũ nĩ kawaida, nĩ kawaida. Rĩu atarora nguo nĩ egũkũgũrĩra ingĩ? Agũre nakĩ? Aga gũkũhe irio nĩ nguo egũkũgũrĩra? Na rĩu agĩtarora nguo ndegũkĩnina ciothe? Tiga rĩu kũnina, nginya kũnyita iria ciatigara agaitĩrĩri betũrũ agacina we. Endaga wĩikare wĩ ũtarĩ na nguo? Ndiũĩ, tondũ nĩ anjithĩire nguo o maita maigana ũna. Rĩu rĩ, we rĩ, nĩ wathiĩ ũkĩra rĩngĩ mamu wao kana ũgĩe na concern ũkĩrĩ andũ ao, tondũ nĩ maraigua ũkĩhũra maigua nĩ waceaga na andũ a kũu? Mũno, na my sister na nĩ ndamwĩraga, ngakĩmwĩra na ona baba wao ngamwĩra marĩa ndĩragerera. Rĩu ũcio ndaragĩrio, ti mũndũ wa gũikara thĩ ũguo twarie tiga gwĩka ũũ, ndaragĩrio. Karĩ mũndũ wa bangi? No njugire na bangi, Ngũgĩ, na ũgũrũki na ndaimono maybe nĩcio ciakĩmũgia. Wera aciari megwĩka atĩa? Nĩ mekũmwarĩria? Rĩu matindaga nĩ ekũmwarĩria, no ona amwarĩria rĩ, yani nĩ kĩmũndũ gĩtirĩ na cuguri, no egũcokera ũndũ ũcio no ũguo. Niĩ Ngũgĩ ndakinyĩte handũ ndahũragwo, ndioragĩrio nĩ mũndũ ũke kwa ũrĩrie, ndahũragwo ngahũrwo hau na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka tondũ ũkũrumwo irumi. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe mamu wao okire kũnjũrĩria anjitĩte kũnjita. Niĩ Ngũgĩ ndatũraga gũkũ tarĩ nyau ndwaga nayo ndwara. Mamu wao agĩũka kũnjũrĩria ũtukũ ũmwe ahũrĩte. Mamu wao aikirio akĩgwa agĩthecwo nĩ gĩkereco kũgũrũ. Nĩ wamwĩrĩte ndakanjiguage, o nĩ wamwĩrĩte ndakanjiguage. Aikanirie ũguo ku. Arahũra nginya nyina? Ahũra tiga rĩu nginya nyina, nginya ithe. Haro kũmahũra mbara ya mwĩrĩ? Mbara ya mwĩrĩ. Ndirikana agũthĩte baba wao ngundi akanunuha andengeretie na kĩrũbito. Baba wao akĩmwĩra we amwĩre inyuĩ koguo nĩ inyuĩ mũmwĩraga ndakanjigue. Baba wao agũthirwo ngundi akĩgwa hau akĩanjia kũ nose bleed. Arahũra nginya aciari? Ahũraga nginya aciari. Nginya nyina nĩ kũhũra? Gũikia nyina nĩ gũikia mũikirie agĩthecwo. No ithe nĩ kũhũra mbara? Ĩĩ, na menya na ti rĩmwe, na ti rĩmwe. Akanyita baba wa kũmwanũra? Ĩĩ, ngundi. Niĩ ndioragĩrio nĩ mũndũ, rĩu ndahũragwo hau kana nĩ hurũke ndĩ wika hau uga mbubote, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka nginya neighbor. Na we ngũria atĩrĩrĩ, we ũraikara oro kuo agĩkorwo ndaraigua arahũra nginya aciari, nĩwe gũkĩigua? Rĩu mangwĩka Ti aku atĩa? yakĩhũre aciari aku? Niĩ ngwĩka atĩa Ngũgĩ, na niĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ thaa ici, na mwana ũyũ ngũtwara kũ? To gũkĩhorera harĩa mũthuri ũyũ nĩ agacenjia, Ngai nĩ akamũgarũra. Ririkana mbara ĩmwe wahũrirwo ũririkanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Mbara ĩrĩa ndirikanaga rĩ, nĩ ĩrĩa ndakinyire handũ rĩu ngiuga nĩ nguma gũkũ. Mũthuri ũcio ahũrire mbara Ngũgĩ akĩnjatũra kĩromo. Anginyagĩrĩria thĩ ũguo na iratũ. Akĩnjĩra ndakwĩra reke ngwĩre, ndĩrenda ũmũthĩ tũtigane, ũthiĩ kwanyu kana ngũrage, andũ anyu makũgĩre haha wĩ kĩimba kana wĩ kĩonje, maũndũ nĩ merĩ. Akĩnjatũra nginya kĩromo. Mbara ndakomire ũguo, ndiahotaga nginya gũkĩra. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ndirikanaga, na hau nĩho twatiganĩire nake. Karĩ kĩ wamwĩkĩte nĩgetha akũhũre mbara ĩyo? Rĩu tondũ ndanogete mũno nĩ gũtindaga akĩhũra, niĩ mũthuri wakwa ngũgĩ ngũcokie thutha rĩ, okaga, rĩrĩa oka tene, niĩ kwanja ndamũiguaga agĩũka ngaigua nda yakwa yaihũra maĩ athiaga na nduthi. Ndamũigua ma agĩũka ngaigua ma nda yakwa yaihũra maĩ, tondũ niĩ ndiũĩ egũka na ngoma irĩkũ. Wamũigua agĩũka ũguo rĩ, akĩhingũra mũrango. Kĩndũ kĩa mbere kũhingũra mũrango ũguo, anyitaga ũguo, hendiku okũu rungu wa Nĩkĩ? Hatirĩ, hatirĩ kĩndũ ndĩmwĩkĩte ona atĩa, no nĩ anyita angũtha hendi, wanjũria kĩ? Ona gũkũ ndũrarara, hĩndĩ ĩyo ngũgĩkomete wega njetereire mũthuri oke. Wĩkĩte tũkuo twega? Ĩĩ twega, nĩgetha ngĩeterere thigũkũ, thigũkũ ndĩmũkenie rĩngĩ, tongorwo nĩ ũndũ ũcio ũkĩmũrakaragia. Oi ngũgĩ, ndakwĩra ona gũkũ ndũkũrara, hatirĩ kĩndũ ndĩmwĩkĩte, gũtirĩ handũ tũgũcongoiranĩte nake, no nĩ okambĩrĩria mbara. We, nũ ũgũkwĩra ndikũrara nyũmba ĩyo, ndĩrara kwa mamu wao. Ũkaingatwo. Ĩĩ. Mwana nĩ no, mwana nĩ maiguanaga? Ĩĩ nĩ megũkĩiguana tondũ nĩ baba wao ĩ. No nĩ maũndũ maritũ Ngũgĩ reke ngwĩre. Nĩ ũkũigua makĩaria na mũriũ? Ĩĩ ona gũtuĩka kakĩrĩ o kanini, rĩu nĩwona ti mĩario ĩna kũrĩa ĩrĩ. Rĩu rĩ, waigire cigana nĩ ciaigana rĩ, hĩndĩ ĩyo wahũrwo mbara ĩyo? Ĩĩ hĩndĩ ĩyo ndahũrwo mbara ĩyo, ndakoretwo rĩu nĩ nogete biũ nĩ mũthuri ũyũ kũhũraga. Na ngatua matua ngauga nĩ ngũthiĩ gwitũ. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ kambĩ ya gwitũ, ngĩgũra kĩ Nigeria bag. Ngĩũka ngĩbanga nguo ciakwa. Agĩkora ngĩbanga nguo. Kĩũria kĩa mbere anjũririe, wabanga nguo icio ũrenda gũthiĩ kũ? Ngĩmũkirĩra. Kahĩĩ gakwa nĩ ndakerĩte atĩrĩrĩ, tũrabanga nguo tũthiĩ gwa cũcũ. Gagĩũka gakĩra, mama augire tũrathiĩ gwa cũcũ. Ngũgĩ reke ngwĩre, ũrabanga nguo icio nĩgetha ũthiĩ kũrĩ arũme? Wenda kuma gũkũ nĩgetha ũthiĩ kũrĩ arũme? Yaani ethaga kĩũndũ nĩgetha harĩa ũkũhũrĩra? Ĩĩ. Nĩkĩo wĩharĩirie ũũ nĩguo ũrabanga nguo ici nĩgetha ũthiĩ kũrĩ arũme. Nguo ciahingire o nyũmba. Ahũrire mbara. Ndikariganĩrwo. Mbara yarĩ nditũ mũno. Ũkĩhũrwo? Ĩĩ. Akĩnjitaga. Akĩnjita. Nĩ ũkuga mbu? Ĩni na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Kwanja ndĩrauga mbu brother yake hau mũgũnda. Brother yake ona ndangĩaiguire brother yake? Gũtirĩ mũndũ okaga gwakwa kũnjũrĩria. Rĩu rĩ, acoka kũhũra nĩ gũcoka ũkiume kũu ũgĩthiĩ ũkĩũre, nĩ ũkũra wahũrwo? Nĩ ndorire, no ndiorire ũguo easy. Worire mũthenya ũcio? Ndiorire mũthenya ũcio, tondũ ona ndiahotaga gũkĩra harĩa ndĩ. Nĩ mbara? Nĩ mbara. No mami witũ nĩ okire, niĩ ndiũĩ nũ wamũhũrĩire thimũ. Akĩmwĩra mwarĩ guo nĩ ekũragwo? Ĩĩ, akĩmwĩra nĩ ngũkua. Ndonire my mom rũcinĩ thinacara arĩ kũu. Agĩũka akĩra baba wao, niĩ rĩ, niĩ ndiaciarĩte ndĩrĩ, ndagĩra mwana wakwa. Ciaigana nĩ ciaigana. Ndigũtũra haha njokagĩra ũndũ. Tũrĩa hũragwo, agacoka haha, niĩ ndikũhota nĩ mwana wakwa ndĩrenda. Hey, baba wao akiuga ca, gũtithiaga ũguo. Nĩ tũkwaria tũthondeke maũndũ. Angĩkorwo we nĩ arahũrwo no mekwaria. Atĩ agĩkĩiguithi my mom. Na my mom agĩkiuga nĩ sawa. Nĩ agĩika. Nĩ akĩrumio. Nĩ agĩikara Ngai. No niĩ nĩ ndatuĩte itua. Mami agĩgĩthiĩ na agĩkĩinũka gwake, niĩ ngĩgĩtigwo gwakwa. No ndikarire kũu Ngũgĩ. We no tũkinyĩte kũu rĩ, wona nĩkĩ kĩagiaga mũthuri ũcio? Ngwĩciria arĩ na maũndũ make. Nĩ anyuaga tũcohi ĩ, no tũcohi tũngĩ nĩ ta to nginya twa kwĩigĩrĩra ĩ. Ndikĩũĩ kana nginya bangi nĩ akĩgucagia. Ndiũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa marutaga wĩra na baba wanyu arĩ mũndũ ũhana atĩa? Ngwĩciria baba nĩ amuonete tondũ akĩnjĩra nĩ kũ kũu wathiĩ rĩ, ngwĩciria nĩ onete kaũndũ, he kaũndũ hihi onete. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩno woraga rĩ, he hĩndĩ ĩmwe anakũgĩra agoka hau we mwenyewe? Ĩĩ nĩ okaga. Ĩĩ nĩ okaga na akarĩra mũno. Akoiga atĩa? Kai baba nĩ ndoka. Ndagĩra mam. Mam no. Rĩu ti niĩ. Ndagĩra mam. Ndagĩra babu. Nĩtwahĩtanĩtio hanini no nĩ tũgũthiĩ gũcenjia maũndũ. Ndeto igathirĩra hau. Ndeto igagĩthirĩra. Nĩ mũgũikara thĩ mũcire? Tũtiagĩcira ũguo. Mamu agagĩcoka mũciĩ tondũ rĩu ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ agĩũkaria. Nĩ egũthiĩ hihi acenjie. Ndagĩra mamu. Ndagĩra mamu. Na hĩndĩ akũrumĩtie ta ndĩrĩ. Rĩu atĩa Ngũgĩ. Rĩu na aroka enyihĩtie. Oi Ngai. Ĩkũgoia maitho na kwĩnyihia. Aiguĩrwo tha. Nani mamu ngĩrĩ ngagĩcoka. Mũtikerĩte thĩ mũka address maũndũ marĩa ũragerera. Ũrĩa ũrahũrwo kana kĩ nĩ weraga aciari aku? Nĩ nderaga aciari akwa. Ona rĩngĩ ngagerera ha baba ngĩthiĩ thibitarĩ rĩngĩ gwetha ndawa. No rĩu aroka mũndũ different ũrĩa ũheanaga ndeto ciake tiwe woka. We! We! Nĩ baba. Baba nĩwe wokaga gwitũ. Hĩ, ndagĩra mamu. Ndagĩra mamu. Nĩ tũrahĩtanĩtie hanini. Nĩkĩo ndamũgĩra. Nĩkĩo ndamũgĩra. Mamu agagĩco mbara-inĩ o ĩrĩa. Niĩ nĩ ndahũrwo Ngũgĩ. Ndahũrwo mwĩrĩ waganda. Rĩu rĩ, waiga ciarĩ cigana ciganĩire ha? Ciaiganĩire hau mbara, mami oka angĩra, erwo ndigathiĩ. Ndigũthiĩ, nĩ tũkwaria maũndũ tũiguithane. Niĩ ndianinĩire maũndũ hau. O nĩ maninire no niĩ ndianinĩire hau. Gũikaikara nĩ ndoire, nĩ ahithĩire indo ciakwa ciothe gĩbandĩ, gĩbandĩ na gathimũ. Nĩ wakoretwo wagĩa gathimũ? Ĩĩ. Rĩu ahithĩra nĩgetha ndikore, tondũ nĩ ararora akona ũyũ. Ũyũ no athiĩ ndagĩka o yothe. Rĩu nĩ akoretwo ahithĩra indo ciothe. Niĩ ona ndiaciethire ona ndiatindanĩire nacio. Niĩ Ngũgĩ ndorire na karatathi. Na panti ciakwa theri. Panti wakuire nĩkĩ? Nĩguo nderĩtwo mũndũ ndatigaga panti. Arabu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ. Kĩarĩ hakuhĩ, ingĩahuriri na karatathi. Kaĩ waurire kũu? Ĩĩ ndorire, ndathire handũ ndikore. Kaĩ gũthiĩ handũ na aikarie kũu na agĩthamba na agĩkoma na hau thĩinĩ. Arakĩona nĩ ara sense ũyũ. Ũyũ nĩ Mwana, nĩ ũgũthiĩ na mwana? Ndiathire na mwana. Ũgĩtiga mwana? Ndatigire mwana kwao. Niĩ ndathire na karatathi. No mwana ndakĩhũragwo hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ mwana ndahũragwo. Mwana ahũragwo rĩrĩa aroka kũũrĩri nyina. Hĩndĩ ĩyo nĩguo egwĩkĩrwo rũhĩ. Haro-inĩ, no hĩndĩ ĩno ĩngĩ me sawa nake. Ĩĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ me sawa. Ũkĩoya karatathi gaku? Ngĩoya karatathi gakwa. Na panti ciaku. Ĩĩ. Tũkuo twarĩ hau rĩ, ngĩkĩra nguo igĩrĩ, ndirikana ndekĩrire nguo igĩrĩ, thikati na full dress, na iratũ ciarĩ rungu wa gĩtĩ, ngĩharũkia. Arĩ ona hau thĩinĩ rĩ, kwanja ndatigĩte ndathiga waru, ona ndiramuonia ndĩ handũ, ngĩthiga waru, rĩu ndĩraga kũruga mũkimo, ngĩciga hau ngĩthambia, rĩu ona ndara sense he kũndũ ndĩra, aikarĩte hau etereire nduge mũkimo, ngĩoya karatathi gakwa, ndirikanaga kwarĩ thinacara ya hwainĩ. Ĩĩ. Na gwitũ nĩ bahati mami witũ rĩ. Mweciririe mwana ũgũtiga nĩkĩ? Tondũ ndihota gũtwarĩra mũrigo ũngĩ mami. Ũkiuga ũgũtiga mwana kũu? Ngiuga ngũmũtiga kũu. Ndathiĩ ndebanga nĩ ngagĩra. Nĩ wamenya nĩ ũgũtiga mwana waku moko-inĩ mega? Ndaugire rĩu aikare kwa mamu wao. Rĩu ndaugire atigwo tu kwa mamu wao. Mamũheage irio kana meke ũrĩa rĩu mekwenda. Niĩ nĩ ndanoga na ndakinya mũico Ngũgĩ. Thinacara ya hwainĩ ngĩoya karatathi gakwa. Hĩndĩ ĩyo mamu nĩ athamĩte Ndũndũri agathiĩ gũikara Bahati. Ngũgĩ nĩ Nĩ gũkombora mwakomboraga? Ĩhĩ, nĩ kũgũra agũrĩte mũgũnda. Ĩĩ. Ona kũu athire akĩgũra mburoti agĩaka nĩ ũndũ wa heho Ndũndũri agĩcenjia rĩera. Niĩ ngĩoya karatathi gakwa ngĩikũrũka. Ndagerera ya mũtitũ, ĩĩ mũciĩ na ndirĩ na mwana. Ngĩtuĩkĩria mũtitũ, gwatukĩire bara. Ngĩtuĩkĩria ya mũtitũ. Ngĩthiĩ. Twaumanĩirwo hau ũguo na mũthuri. Nĩ ũka gũkũgĩra? Ndangĩrire. Ndagĩtiga mwana na nĩ ngũcoka. Ĩĩ, ngũgĩcoka. No we nĩ watuĩte kũu ndũgũcoka? Rĩu ndatuĩte itua biũ biũ ngiuga kũu ndigacoka rĩngĩ. Ĩĩ, rĩu ngĩthiĩ rĩu ndathiaga rĩa mũico na nĩma ndiacokire rĩngĩ. Ndathire biũ na ngĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ wacoka kwanyu mũciĩ. Mwana nĩ ũgwĩciria ũhoro wake? Ndeciririe ũhoro wa gũthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba. Wambe meciria maku tondũ rĩu nĩ ta ũkĩrwarire meciria. Ũgĩciria ũthiĩ ũkarute wĩra wa nyũmba. No target yakwa yarĩ njethe wĩra wa nyũmba, nduta ndute ndona tũbeca rĩ, ngombore kanyũmba ngĩre mwana wa, ngĩre mwana wakwa. Na ngĩcaria, ngĩcarĩrio wĩra wa nyũmba, ndaikara thikũ ta 2 ũguo ngĩona wĩra wa nyũmba o kũu matũra, na ngĩgĩthiĩ na ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra wakwa. Ngĩikara ũguo ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra. Mwana ndũrari nake? Ndiraria nake tondũ ndirĩ thimũ. Na ndũrĩ na ũhoro? Ona nĩ njiganĩrire nyambe hone ironda. Ũkĩruta wĩra? Ngĩruta wĩra. Na ngĩkinya handũ rĩu nĩ ngũhota gwĩkomborera nyũmba. Na ngĩtua itua rĩu ngũthiĩ kũgĩra mwana wakwa. Thutha wa kahinda kaigana atĩa? Thutha wa mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe we nĩ waruta nĩ wa relax. Na mwana waku nĩ athiaga gwa cũwe? Aikaraga na cũwe. Wa ithe? Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, ũyũ ndakũhota. Na ndaragwetha? Ndanjethire. By the way, anjethire thutha wa mĩeri 7 nĩgũkire gwitũ mena baba wao. Mũkamĩkuga atĩa? Moka kũngĩra. Thutha wa mĩeri 7. No aciari aku nĩmamenyaga kũrĩa we ũrĩ? Ĩĩ, aciari akwa nĩ moĩ, niĩ nderĩte mami niĩ ndamba gũthiĩ wĩra wa nyũmba. Ĩĩ. Ona nowe mũnjetheri. Rĩu rĩ, makĩrwo ũyũ ndecoka? Ona kĩndũ kĩa mbere baba ambire kũmũthomera mũno na akĩmũingata. Akĩmwĩra rĩu ndikwenda gũgakuona haha rĩngĩ. Ĩĩ. No mwana nĩ tũkũgĩra. Icio nĩcio ciugo iria baba amwĩrire. Rĩu mwĩkĩikaranga rĩ, mwaka ũmwe wathira nĩ ũgwĩciria ũgĩe mwana? Ũgĩre mwana, sorry. Ĩĩ. Nĩ ndeciririe ngĩre mwana tondũ nĩ ndaiguaga tũbununu na my sister. My sister ahikĩte ona kũu although harĩ hanenanene. Ngaigua mwana ndathiaga cukuru na niĩ nĩ ndaingĩrĩtie mwana cukuru. Atĩ mwana nĩ atigire gũthiĩ cukuru, arĩithagia mbũri cia guka Kĩeni, nĩwe ũrĩithagia mbũri. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno, nĩ ndaiguire ruo mũno. Na ngĩtua itua rĩu ndikũruta wĩra kwa mũndũ rĩngĩ, ngũthiĩ ũgĩre mwana waku. Ĩĩ, ngombore nyũmba ndĩikarie, nĩ ndacokanĩrĩirie mbeca. Noguo nĩguo ndekire Ngũgĩ. Na ngĩgĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa, ngĩtwarwo nĩ my sister na my brother. Ndagĩra mwana rĩa mbere matiĩtĩkĩrire ndĩmũkue. Nĩ maregire biũ. Ngĩcoka rĩa kerĩ. Waikaikaranga hanini. Ĩĩ, ngĩcoka rĩa kerĩ. Ndakoragwo na stress tondũ ndagiĩkaga nĩ mwana ũyũ ndathiaga cukuru, ndiũĩ aikaraga atĩa, ndiũĩ arĩaga atĩa. Gũcoka rĩa kerĩ rĩ, Ngai nĩ mwega mũno na Ngai nĩ ateithagia andũ ake. Tondũ ndacoka rĩa kerĩ rĩ, mũndũ ũcio ndamũkorire borithi. Ũ? Mũthee. Mũthee ũrĩkũ? Ithe wa mwana. Emũnyite? Emũnyite. Anyitwo nĩkĩ? Atĩiyĩte agaturamu. Haya. Niĩ njugaga hau nĩ Ngai wanyitĩire tondũ nĩ Ngai wanyitĩire Ngũgĩ. Nĩ wakenire kũnyitwo gwake? Ĩĩ mũno. Tondũ ndathiĩ borithi, nĩwe ndathiĩ rĩa mbere nĩ maregire kũne mwana. No ndathiĩ ndamũkora borithi rĩ, ngĩtarĩria etagwo OCPD mũnene. Ngĩmũtarĩria mwana ndathiaga cukuru, mwana harĩa ndamũtigĩire agĩthoma rĩ noho akinyirie. Akĩũrio nĩguo. Akĩũrio, akiuga aca, arĩ maheni. Akiuga aca, mwana ũcio nĩ athiaga cukuru. OCPD akĩmũria, no ũrehe mageranio marĩa arekire tamu ĩyo ĩngĩ? Akiuga aca, ndirĩ namo. Ũguo nĩguo augire. OCPD akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, we ũraiya nduramu ona mwana ũyũ nĩ ũkũhota gũthomithia nduramu. Mwana ũcio anengerwo nyina. Ũguo nĩguo ndanengerirwo mwana wakwa. Ũgĩthiĩ ũkĩoya mwana waku. Ĩĩ, na ngĩrwo marega gũkũne mwana ũcoke haha. Kana ngũhe mũthigari ũmwe. Ngĩmwĩra reke tũthiĩ tuone kana nĩ megũtũne. Ũguo nĩguo ndathire ngĩgĩra kana gakwa. Na tũgĩũka rĩu tũkĩanjia gũikara nako. Yes. Mwana rĩu nĩ athire thukuru? Ĩĩ, mwana nĩ oka na ndetha wĩra wa nyũmba wa kũinũkaga. Handũ ha kũbũndi kwene. Rĩu ngetha kawĩra ndĩrathiĩ ngainũka. No warĩ wa nyũmba. Rĩu mwana nĩ athomaga? Ĩĩ. Na ngĩmũingĩria cukuru. Ĩĩ, na akĩanjia gũthoma. Rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka wethe wĩra rĩ? Nĩ ũgũcoka wone wĩra thutha ũyũ? Thengia wa nyũmba rĩu gũkũ ũrutaga? Nĩ ndaikarire mũno Ngũgĩ. Nĩ thĩnĩkĩte mũno reke ngwĩre. Kahinda kau rĩ, nĩ thĩnĩkĩte mũno mũno mũno. Ndionire wĩra atĩ immediately. Nĩ ndathĩnĩkire mũno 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 na kana gakwa. No Ngai no mwega tondũ nĩ twa survive-ire. Ĩĩ. Nĩ ũgũcoka ũgĩe kana kangĩ? Ĩĩ, nĩ ngũgĩa. Ndaikara thutha wa mĩaka 3. Yes. Nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ ũgũkwenda? Ĩĩ, nĩ ndonire mũndũ ũngĩ ũkũnyenda na ngĩkĩgĩa kana nake. Mũtiarĩ mũikaranie? Ĩhĩ, nĩ ndamwĩrire. Atia? Ndamwĩrire nĩ twendane no hangĩgakinya nĩ hakũhika ndirona ta ingĩhota. Ndwendaga kũhika? Ndiendaga ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩenda. Nĩkĩ? Nĩ ndetigĩrire mũno mũno. Nake mũndũ mũcio nĩ ũkena mũno akũhe mwana? Nĩ ndi ndarequestire tondũ rĩu ndonaga gaka nĩ Ũkũmwĩra atĩa? Ta tũhe ũhoro rĩu rĩu tũkĩigue. Tũigue ehe. Nĩ ndamwĩrire twendana rĩ, ngĩmũria no ũhe kana, niĩ ndĩraigua ta ingĩenda kana kangĩ nĩgetha karutage gaka kangĩ ihoru. Akĩnjĩra o kana tu. Nĩ ekũrega? He gĩkũyũ-inĩ mbegũ nĩ ĩimanaga. Ndaregire. Na agĩkĩhe gabegũ kega na ngĩgĩa kairĩtu. Yes. Ngĩkĩreranĩria rĩu ndĩreranagĩria. Rĩu njũrie rĩ, nĩ ekũrera mwana rĩu ũyũ? Ndarĩ mũru. Ndarĩ mũru. Nĩ areraga rĩu? Kana nĩ mwaiguithanĩirie we no mbegũ egũkũhe? Nĩ twaiguithanĩirie though ti mũndũ mũru atĩ nĩ ekũrega wamwĩra mwana hihi no ende kĩndũ. Nĩ mwaragia nake ona rĩu? Ĩĩ nĩ twaragia. Ĩĩ na ndarĩ arega gũ support mwana. No kĩhiko. No wende kangĩ? Twana nĩ ngwenda. Twana ti tũru Ngũgĩ, twana nĩ twega mũno. Yes. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, you know, ta rĩu ũratwĩrorera thaa ici rĩ, kwĩna atumia maratwĩrorera thaa ici na me thĩinĩ wa situation ta ĩrĩa warĩ, yani kĩhiko violent, mbara no ĩrarũo. Mena itanya rĩmwe atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũcio nĩ agacenjia. Ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? You know, we no mbara ararumio, no mbara arahũrwo, no mbara arahũrwo. Atĩ ena itanya rĩmwe atĩ mũthuri ũcio nĩ agacenjia. Ũngĩtara mũtumia ta ũcio, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, ũngĩtara mũndũ ta ũcio atĩa? Kai. Niĩ tamenya ndingĩũmĩrĩri mũndũ atĩ aikare hau. Niĩ hau ca, ha mbara rĩ, Ngũgĩ reke hareme. Ha mbara reke mũndũ hareme tu. Mũndũ eke kĩũra kĩrũge tu Ngũgĩ. Mbara ti njega, mbara ti thubu Ngũgĩ. Mbara nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Mbara nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũno. Niĩ no njĩre mũtumia wĩ hau, tiga gũikara hau atĩ tondũ nĩ ũrenda gwaka mũciĩ, atĩ nĩ kũũmĩrĩria. Thaa ici nĩ kũũru mũno, mũndũ nĩ aragerwo nginya ngero njũru, nĩ ũrekwo ũru o ũmĩrĩirie ona ũkĩendaga gũthondeka kĩhiko, no ũgakora mbara, mbara ti njega ona hanini. Yes. You know, kwĩna arũme nao makoragwo makĩhũra atumia. Ũngĩra arũme ta acio tondũ you know they are watching. No ndĩmendire tu Ngai tu amaiguĩre tha na matige mbara tu. Mũndũ nĩ ende mũtumia wake. Mũtumia endaga o kwendwo. Mũtumia endaga kwarĩrio wega. Tigaga gũka nĩ mũndũ nena mwĩrĩ na thakame. Ũkamũhandũ wega, ũkamwarĩri wega. Ithuĩ twendaga o ũguo. Twendaga o ũguo tu, kĩndũ kĩnini nĩ gĩtũkenagia Ngũgĩ. Ĩĩ nĩ gĩtũkenagia. Tondũ angĩkorwo nĩ wakiragĩrĩria thĩinĩ wa situation icio ciothe rĩ, then ona kwĩna wega no ũgĩikare wega mũno makĩria. Yes. Yes, kwanja mũno. Na mwendane mũno. Ĩĩ na agokaga magakũhe keki akenete, atarĩ na matharau. Rĩu rĩ, ũgũcoka kuona wĩra rĩ, waikaikaranga nĩ ũgũcoka kuona wĩra rĩu thibitarĩ-inĩ? Thibitarĩ nĩ ndaikarire. Tondũ nĩ hĩndĩ anga ndĩna mwaka ũmwe. Oh, Ngai arakũririkania just the other day. Yes. Na nĩ wĩra mwega. Nĩ wĩra mwega, ti wĩra mũru, tondũ nĩ ũkĩheagĩra twana irio na ngarĩha nyũmba. Yes. Na rĩu wĩ sawa sawa. Na rĩu ndĩ sawa. Rĩu rĩ, ngoro yaku nĩ yahotire kũrekera mũthuri ũcio? Nĩ amũrekeire, no kĩndũ mũndũ akaga ndariganagĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo. Yes. One of ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩ na ngoro yakwa ĩ very sure nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ wanyu itũũra ũkuona rũgano rũrĩ na nĩ ekũmũikĩria, na nĩ ekũruona na nĩ egũthikĩrĩria. Ũngĩmwĩra atĩa ũngĩtũngana nake hihi ta kamera, ũngĩra mũthuri ũcio atĩa? Mũthuri ũcio wakwa? Ũcio wa kũhũra na gwĩkania maũndũ mau mothe. Rĩu rĩ, niĩ ta mena ndĩmwĩrire Ngai tu amũigĩrĩre tondũ nginya thaa ici ndarĩ ahikania. Ndarĩ ahota gũkorwo akĩona mũirĩtu wa kũhikia. Atũraga orũraga o ũguo. Ũngĩmwĩra atĩ, you know, you know, ngoro-inĩ yaku, nĩ ũmũigĩte, nĩ wamũrekeire ta Aca, niĩ mwĩrĩ? ndamũrekeire na Ngai tu amũteithie na amũhingũrĩre mĩrango. Ngoro yakwa ona ndĩrĩ na ũndũ nake, nĩ ndamũheire rũtha ake ũrĩa ekwenda. Ĩĩ. No no ũcoke kuo rĩngĩ ũmũhikĩre? Oi Ngai, niĩ ngũgĩca. Ndingĩhota. Reke nemwo. Reke nemwo hau. Hau reke hareme. Yes. Ndũngĩcoka kuo? Aca. Reke nemwo tu. Ndĩ mũiganĩru ũguo ndĩna twana tũu twĩrĩ. Yes, tũngenagia mũno. Haya, ka mũico, kĩũria kĩa mũico waiga atĩrĩrĩ, waiga ndũrenda mũndũ. Ndingĩthũra mũndũ. No ngĩthũra mũndũ ma mũndũ mwega. Rĩu ngoro yaku nĩ hirĩte rĩu atĩ rĩu thaa ici ũigue no wende kũhika rĩu thaa ici ũngĩona mũndũ ũgĩkwenda? Thaa ici ndiĩharĩirie ũguo wega mũno kũhika, ndĩraigua ta ingĩamba kũrera twana twakwa tũkũrakũre. No gathiĩ gũkũ no ũrakĩrĩa. Eh, no nginya rĩu rĩ, na ndĩkĩrĩ mũndũ rĩ, ngĩrĩ mũndũ ngũgĩ. Ehe, ah. Yeni. Ĩĩ, ndigane na ndeto icio. Ai, icio rĩ. Ndatigeria njaũ. Ndio wewe, haragĩcheza. No waiga ndũkwenda mũndũ. Ti thaa ici. Kenya mbendere twana twakwa. Kana kau kanini ge how old? Ke 4 years. Ah, kanini. Eh, He nĩ gekwenda gũciarĩrĩrwo. Are you serious? Heni. Rĩu wĩna hinya rĩ, rĩu wĩna hinya rĩ, eh, maliza hii mambo. Wagĩtinde oroho rĩu ningĩ rĩu angaki angaki angaki. Thaa ici reke nyambe, reke nyambe gakinya Kari, kinye seven. rũteithie Patricia, na we rutira wĩra ũngĩarera. Oi Ngai. Mwathani. Na Kari ndarĩ na ũhoro. Kari ndarĩ na ũhoro, ndarĩ na story. Ah, korwo nĩ mbegũ ĩrenda to kũheana ĩkũheana haha ũguo. Haraka haraka. Kari, no ũrĩkie cwĩro mũthiĩ kamũira ngũnyua gĩkombe gĩa cai. Rĩu njume ndĩ na mbegũ. Ũke cũ ũteithĩke na ũinũke na mbegũ. Ah, ĩ, hau no hakorwo he hega no ti thaa ici. Ti rĩu. Reke nyambe horere. Hey, thank you so much. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete mũno ũtũũro-inĩ waku? Ũndũ ũrĩa thomete, kai, kaba gũkoragwo mũndũ e kind na ũkorwo na ngoro njega ya gũtiriti andũ wega na kũmateithia na kũhandwo andũ wega andũ othe. Ndũkarore mũndũ na gĩthithi ũrĩa ahana, no ũkorwo tu na ngoro ya gũteithia ũguo. Be good person. Kiu nikio ndathoma mũthenya ũmwe atĩ korwo wĩ mũndũ mwega, wega nĩ ũrĩhagwo. Wega nĩ ũrĩhagwo. Tondũ ta rĩu ngĩta ona mũndũ ũcio wa kũhũraga rĩ, thaa ici rĩ, you know, ũngiuga rĩu thaa ici ona gũkũhũra kũu guothe akũhũraga rĩ, nĩ atĩ ateithĩkire nakuo. Thaa ici nĩ wona rĩu aikarĩte maica. Na arũme arĩa mũkorwo mwĩ violent nĩ tũkwenda kũmũtarĩria. No to arũme nginya atumia. Ũmenye kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. No kĩo akagetha. Look now where she is. Maica make nĩ mega, nĩ andĩkĩtwo wĩra na nĩ aruta wĩra mwega, na nĩ wona akĩrĩ oro sawa. You know, nake mũndũ ũrĩa wamũnyariraga rĩ, no thĩna ararĩa. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. No akagetha. So treat that person with dignity, mũtiriti na gĩtĩo kĩnene mũno, mũtiriti na njĩra njega, tiga gũkua mũndũ oro ũguo. Ah, ah, usitiriti mtu vibaya. No mũbatare rũciũ na no ũbatare ũteithio wake. Koguo na ndorokaga kuona mwana. Mwatinirie connection ciothe? Ciothe, ciothe, ciothe. Ndikwenda handũ tũgũcemania nake. Na mũtirĩ mwatũngana nake? Nĩ tũrĩ twatũngana nake na akanuma irumi njũru mũno. Especially na my father. Nĩ anumaga irumi njũru mũno nake. Ciugo nditũ ngũgĩ. Rĩu mũgĩtũngana nake no irumi? Ĩĩ. Ĩĩ. He thutha ũyũ tũracemanĩtie nake na aranjĩra harĩa ngakũnyitĩra we. Hatikamera nyeki. Na arakwĩhĩtĩra ũguo nĩkĩ? Ndiũĩ. Ni ndiũĩ. Nĩ waripotire? Ndiaripotire. Ĩĩ. Ndatiganirie onake ngĩmũtigĩra Ngai. Haya, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ona gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ rũgano. Ino tũrageria kũ educate andũ atĩrĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa kĩhiko toxic atĩ ũgĩetagĩrĩra mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩrĩra. Niĩ ti kũ insight ndĩrakũ insight. No no ũkorwo rĩngĩ thaa ici ũngĩhũrĩtwo ũkona thĩna mũno. Look what ũrĩa Ngai ekĩte mũtũrĩre-inĩ waku. And this is just the beginning, ya maũndũ manene mũno, na nĩ Ngai nĩ egũgũikia mbere na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Na you know future nĩ nene mũno. Future nĩ nene mũno. Ndũgetĩkĩre gũikara thĩinĩ wa kĩhiko. No ũkorwo rĩngĩ wonaga mũthenya ũmwe tũtagatuĩka kĩndũ. By the way, ndonaga Atĩ, ta atĩ ũraikara, itangĩtuĩka. atĩ, atĩ tũtangĩgĩa kĩndũ gĩaku. Ndionaga tu tarĩ hau mũico. Ndionaga ta ingĩthiĩ handũ hangĩ. Hau nĩho rĩu ndonete ndĩ mũico, rĩu niĩ ndirĩ handũ hangĩ ingĩkinya. Ũguo nĩguo ndonete. No rĩu rora ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ ma Ngai nĩ kũgegania. mwega na nĩ mwĩhokeku. No thutha wa mbara icio ciothe niĩ ndaumire na mũrimũ. Yes. Mũrimũ wa kĩ? Mũrimũ wĩho wĩtagwo fibromyalgia. Kĩu nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ wĩho wa mwĩrĩ, wa ruo rwa mwĩrĩ. Atĩa? Nĩ mũrimũ wĩ ruo na ũrehagwo either nĩ stress. Kana wanacemania na accident kana rĩngĩ violence ĩyo. Violence. Ĩĩ. Na ũcio nĩguo ndaumire naguo kũu. Yes, mũrimũ wĩ ruo. Nĩ atĩa wĩkaga? What happened? Gũthiaga atĩa? Mũrimũ ũyũ ũguo rĩu ũrĩa tũikarĩte nawe ndĩ sawa biũ, Ngũgĩ, no mwĩrĩ wakwa wothe nĩ ruo. Thaa ici? Ĩĩ. Ũtũraga na ruo? Ndũraga na ruo, ndĩna ruo rwa mĩaka 7, Ngũgĩ. Mwĩrĩ Atĩa? wakwa nĩ ruo ũguo tũrĩ nawe thaa ici. Ndiranyita hau. Ngai, niĩ Ngũgĩ ndingĩthũa ona Nĩkĩ? gwĩthũa ũrĩa mũndũ ethũaga, njigua tarĩ thabai wanjamũra, thabai mahĩndĩ, yani mwĩrĩ kũrĩo nĩ mũtwe, no ũgande mwena ũyũ wothe. Niĩ ona ndutaga wĩra nĩ hinya wa Ngai, tondũ mahĩndĩ makwa nĩ ruo, joint ciakwa nĩ ruo. Si kitu yenye unaweza ona atĩ nĩ ũrona, no nĩ ũndũ wĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa, Ngũgĩ. Wa ruo. Wa ruo. Niĩ ndũraga na ruo. Kĩu nĩkĩo ndaumire nakĩo na agĩkĩhingia ciugo iria augĩte, either ũkagĩrwo wĩ kĩimba kana wĩ kĩonje. Niĩ gwake ndaumire na wonje ũcio. Rĩu rĩ, is it a treatable condition? Ainaga ndawa hata painkiller gani ona ũngĩnyua, ona ũngĩthecwo tramadol ĩrĩa rĩu niĩ njũĩ hakwa nĩ strongest, ndĩthiraga, ndũthiraga. Nĩ ruo wathiĩ toro nĩ ũgũkoma? Ndũrĩ, nĩ ũkũrwo nĩ toro maita maingĩ. No worwo nĩ toro rĩ, wĩna ruo kũigua mwĩrĩ? Mwĩrĩ wakwa nĩ ruo, Ngũgĩ. I can't understand how. Njĩroria atĩ ta rĩu ũguo njikarĩte ũguo ngorwo no ruo ndĩraigua. Yes. Ruo kũndũ guothe. Ĩĩ, niĩ mwĩrĩ wakwa, Ngũgĩ, nĩ ruo, ruo rũtathiraga. Ndagĩire nĩ ũndũ wa stress na beating ĩyo. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndaumire nakĩo mũciĩ ũcio. Rĩu wĩkaga atĩa ruo rũu nĩgetha rũ reduce kana kĩ? Nĩ kwaga gwĩciria. Ũngĩaga gwĩciria no ũtuĩke nĩ ũtuĩkaga normal? Nga focus na ũrĩa ndĩreka, ngaga Ũgatiga gũ-concentrate gũthikĩrĩria. Na ruo. Yes, tondũ rĩrĩ no ndĩruta wĩra, no ndĩbatara gĩa kũrĩa, no ndĩbatara maũndũ maingĩ, nĩ ndĩrenda kũrera twana twakwa, so ndithikagĩrĩri, nyambaga kũruta wĩra ũrĩa. So ndagĩtarĩ nĩ maigire nĩ mũrimũ ũcio wĩnaguo? Yes, ona ũngĩthimwo thibitarĩ nduonekaga atĩ wĩ atĩ wĩna mũrimũ mũna, no rĩu kũringana na ũrĩa wamũtarĩria nĩ akwĩraga na fibromyalgia. No ũthiĩ ũngungu na wone, very painful. No wĩiga nĩ ũrĩaga thigũkũ, no ũkũigua wega ũkĩrĩaga thigũkũ? Ĩĩ, nĩ ũkũigua wega hau, anga hatirĩ ruo hau, no nyama ciakwa nĩ ruo. This is so sad. Yes, niĩ kĩu nĩkĩo ndaumire nakĩo kũu mũciĩ ũcio na kahĩĩ kau gakwa. Rĩu thaa ici no ũraigua ruo? Mwĩrĩ wakwa nĩ ruo, Ngũgĩ. Kila mahali? Yes, na especially haha mũgongo nĩho ruo rũkoragwo. Na waiga ti treatable? Ti treatable, na ndũngĩnyua na painkiller ĩrĩkũ ĩkũ ũtige kũigua ruo, ndĩrĩ. No ũkĩre mwena ũmwe ũgandĩte, no ũkĩre mũtwe wĩigue tarĩ thakame ĩikũrũkire mwena ũyũ. Ũkaritũha mwena Ĩĩ. ũmwe? Ũkaritũha mwena ũmwe, no ũgande kũgũrũ gũkũ guothe. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩraturĩtwo nĩ ngingo wiki ng'ima na ti gũkoma ũru, ngingo tu ndũregarũra ũũ nĩ ruo. Yani ici ĩnyitaga part ĩmwe ĩgakũiguithia ruo kĩhinda kĩhinda ũguo, arabu ndakwĩra ndũngĩthũa, tondũ ndethũa na wana ũguo. So thaa ici ũngĩthũa no ũigue ruo? Ĩ, njigua tarĩ thabai. Nona thabai ũcamũra ũhatũkagĩra ũkaigua ruo rũu rwa thabai, ũguo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkoragwo ũreactage. Nĩ wĩtĩkĩtie Jesu no akũhonie? Mũno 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 mũno, na ngamwĩhoka na ngamweterera na ngeterera akahonia, tondũ ndũrĩ ndawa, ndũrĩ ndawa. Geithia. Haya, nĩ ngũkũhoera, nĩ ũkũhona. Amen, mahoera ma. Nĩ ũkũhona. Na mũhoere na angĩ aingĩ biũ. Ĩĩ, nĩ ũkũhona. Nona ũguo wangeithia ũguo, tangeithia rĩngĩ nĩgetha mwĩroreri one ũguo. Mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira. Amen. Nĩgetha kũmenyeke kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Na ũka kũruta wĩra haha mũthenya ũngĩ atĩ ndũrĩ na mũrimũ Ĩĩ, ũcio. nĩ ma. Ĩĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai atũheire. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩgetha kĩhonagie andũ na gĩcenjagie andũ mũno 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 mũno. Mũtikarore waganu wakwa. Na ndĩ serious, you are going, you are healed. Amen. Ndĩ serious, I'm a very Amen. serious person. Amen. When it come to faith and healing, that is so much. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Rĩu rĩ, mũndũ angĩenda gũkwarĩria kana rĩngĩ mũndũ ũngĩenda ũmwarĩrie kana rĩngĩ I know people, you know, you can imagine ruo rũu ruothe aragerera kana kĩ, na Ngai nĩekũmũhonia na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũcenjeria maũndũ. Ta tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria. Okay, namba yakwa ya thimũ Na nĩ nĩ njũĩ gũkũ tũrĩ andũ ega mũno, rĩngĩ kwĩna mũndũ, rĩngĩ kwĩna mandagĩtarĩ, kwĩna ma expert, rĩngĩ no ma expert andũ mangĩenda kwania hamwe nawe mangĩgũkinya kũhĩtũkĩra thimũ ĩrĩkũ? Mangĩhĩtũkĩra 0792 97 0398. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Mĩcokere o rĩngĩ. 0792 97 0398. Tondũ nĩ njũĩ nĩ megũkũria, nĩ marakwenda, kwĩna andũ angĩ megũkũria ũrenda atĩa, nĩ anje nĩ anje me haha, na mau nĩmo maũndũ marĩa ũgũtũngana namo. Mau mekuo kwanja maingĩ. We nĩ ũkũmenya kũmahandle. Obvious. Alright. Na vizuri sana. Thank you so much for coming. Na wacoka kũrĩa Naikuru ũthiĩ na mbere na gũgĩtũnyitĩrĩra na mũrĩ o family ĩkĩnenehe mũno. Ĩĩ, no. Na nĩ njũĩ rũgano rũu ndũgũkĩona nginya nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũngĩmera atĩa tondũ nĩ megũkĩona? No ndĩmerie gũkũ kwa mũrĩo nĩ kwega. By the way, nĩ mũrĩo mũtheri, nĩ mũrĩo mũitĩkĩrĩru, nĩ mũrĩo mwega mũno, na nĩ kwega mũno, nĩ ndakena na nginya nĩ kwaria nawe. No kuona nyonaga andũ YouTube na ngerirĩria kaũndũ kau, by the way, gagũka gũikara nawe ũguo, na nĩ ndaigua ndakena mũno. Yes. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano rwaku. I know all is well na guothe nĩ gũkwagĩrĩra. Wathiĩ Naikuru rĩ, ũkĩmageithie mũno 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 mũno. Okay, Na he ũkĩmere kaũndũ kangĩ. Njĩra. Niĩ nĩ nyinaga nyĩmbo, nĩ nĩ kaba kwĩyaria, nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, no ona nyandĩkĩte ũguo ndihotete gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũruta ona kaudio. Yes, rĩu mũndũ ũngĩ tu aigue tu. Mũndũ ũngĩ sponsor mũirĩtu ũyũ nĩgetha athiĩ studio. Yes, no njokerie Ngai ngatho na no arathimwo nĩ Ngai. Yes, rĩu no rĩ ihoya rĩakwa nĩ Namba ĩyo ya thimũ, taheana namba yaku ya thimũ ro rĩngĩ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0792 97 0398. Wĩna nyĩmbo ta cigana? Ndĩna nyĩmbo ta 5 nyinĩte ũguo. Yes, ngakĩandĩka ibuku-inĩ. Angĩkorwo no sponsor mũirĩtu ũyũ athiĩ studio, please sponsor her. Na warie kahari warie na S, twarie na S athiĩ kũrĩa athiĩ studio nĩgetha athiĩ arekondi nyĩmbo icio next week, nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Thank you kwĩ Ngai. Thank you kwĩ Ngai. Ona Ngai wamba arathime. kũrekondi, ũngĩamba ũrekondi ta igĩrĩ ti njega? Nĩ njega biũ. Kana wambĩrĩre rũmwe? O kĩrĩa mũrĩnjĩra ya kũheo. So ndĩroraga. Kahari wari na ese nĩgetha mũirĩtu ũyũ athiĩ arekondi rwĩmbo next week kũrĩa athiaga studio, nĩgetha kĩroto gĩake gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, to gũka ũkire, wende next week. Thank you. Na ngoro yaku nĩ gũgĩkena. Ngai amũrathime mũno na atũrie TV ĩno ya mũrĩo. Rĩu niĩ ngũgũ sponsor audio, nake mũndũ ũngĩ agũ sponsor video. Nitashukuru. Ũngĩamba woe rũmwe ithe ndũkuga nĩ ũgũkena mũno. Mũno, ngoro yakwa no ĩkene mũno ngũgĩ ndĩwĩrirĩirie So next mũno. week, be prepared, next week thiĩ ũharĩrie rwĩmbo rũthondeka vocals naki naki. Kahari nĩ ngũmũnengera namba ya nĩekuoya namba yaku mwarie na ece agũtware, mũiguithanie ũguo. Ũngĩkiuma haha na rwĩmbo rĩ, na kahari mũiguithanie ũthiĩ na mwana rĩ, mũndũ ũcio ti mũkinyanĩru. Niĩ ndakwĩra, ndĩkwĩra ngũthiĩ ndĩ complete. Thank you, congratulations, na wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Asante. Na nĩ njũĩ no gũkwagĩrĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. I know people are good. Mũndũ ũngĩ nĩ sponsor ya audio ĩngĩ, ũngĩ amũ sponsor video, ũngĩ amũ sponsor kĩrĩa kĩngĩ othe, nĩgetha ngoro yake rĩrĩa okire gũkũ, nĩgetha nĩ tuonete tũgĩteithia andũ aingĩ mũno, nĩgetha ngoro ya mũirĩtu Patricia ĩiganĩre na athiĩ e mũkenu na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you so much for coming. Asante. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Tũrakũririkania atĩ twina muthenya munene uria twikaga Christmas, Adapt One Family for Christmas. Tugaga nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩnyitĩra andũ arĩa matehotete na njĩra ya gũtũhe irio, tũhei mĩtu, tũhei mĩcere, tũhei maguta, tũhei indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha Christmas ĩno hagĩe na mũndũ ũkũrĩa Christmas nĩ tondũ waku. Tũmĩtaga Adapt One Family for Christmas. Wĩharĩrie na namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. Ĩyo nĩyo namba ya gũtũhe irio na gũtũhe donation iria ciothe ũngĩhota. Ũngĩtũgũrĩra bando ya mũtu, ũngĩtũgũrĩra bando ya mĩtu ya ngima, mũtu wa ngano, mũcere na indo iria ingĩ ciothe, nĩ tũgũkena mũno. I know we have been doing it, ona rita nĩ tũkũhota gwĩka ũguo tondũ Ngai nĩ egũtũrathima nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka ũguo na njĩra njega. Ngoya mweke nĩgetha ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrakũririkania atĩ Terrain Africa nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matu. Nĩ mita nini tu kuma barabara ya main highway. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kũndũ kwega gũthondeketwo wega na kũndũ kwega gũthondeketwo na njĩra njega. Na toguo ndakwĩra, broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 hakuhĩ na taũni, na nĩkĩo cirendio ngiri 270,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 330, na warĩha na mĩeri ngũrani ngũrani mũkanina Terrain Africa nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na title. Soon and very soon tũrenda kũheana title cia mĩgũnda ĩrĩa twendetie, tondũ ithuĩ nĩ tugaga tũtanamba gũthiĩ project ĩrĩa ĩngĩ twambe tũheane title. Na Terrain Africa tũkũheaga namba ya CEO direct Mr Simon ũgatũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Na ngĩrĩkĩrĩria ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Promito. Thank you so much tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwenda. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩre andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.